aria ange nimekuona Angĩkorwo ũrĩ mũrĩmi kana mũtui wa macani na ndũkoretwo hĩmbĩirie mĩrĩre mĩega nĩ ũkũbatara gũthũrimwo ũgima waku wa maitho. Ũũ nĩ kũringana na marĩgĩtarĩ a maitho arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũthũrimi wa maitho ũtarĩ marĩhi itinga-inĩ rĩa Gĩtugĩ mwena wa Othaya kũrũmĩrĩra kuongereka kwa mathĩna ma maitho gatagatĩ ka arĩmi a gũkũ macani. Some of the diseases that we've come to get is majorly photophobia, which is light sensitivity, cataracts, also called Gereri. We've also had issues with sugar levels. Ũthũrimi ũyũ ũrĩa ũkuruhanĩtie nginya arĩa marigicĩirie mĩgũnda ya macani ũhithũrĩte atĩ aingĩ ao marĩ na mathĩna ta glaucoma, mũrimũ ũrehagwo nĩ ikĩro cia thĩ cia cukari mwĩrĩ-inĩ ũndũ ũmwe na Gereri, mĩrimũ ĩgwetetwo kũmahinga hanene. Na hathara ĩrĩa athiaga harĩ o mũthenya thĩinĩ wa mwaka mũgima nĩ kilo ta 5 o mũthenya, agacoka agatiga macani mangĩ atanona mũgũnda, koguo mũgũnda ũcio ndũkagĩra. Ũkoraga matirahota gũtua ũrĩa kwagĩrĩire, and which also affects their productivity. By the time irakinya thaa thitari riũa nĩ rĩakanire, nĩ maturirwo nĩ mũtwe, nĩkĩ nĩ gũtuĩka nĩ marastrain mũno. Nao arĩa magunĩkĩte na ũrigitani ũcio, niĩ thĩna ũrĩa ũkũndehete nĩ wa maitho ma gũthoma, na nĩ ndaheo, na rĩrĩa ndekĩra nĩ ndona wega biũ. Thĩna ũyũ nĩ ũrandangaga ngĩtua majani, na ndoka gũkũ Gĩtugĩ ndagĩtarĩ irĩkuo rĩ, rĩu nĩ ndĩrona. Ona aruti a wĩra gũkũ factory arĩa mararuta wĩra na macini na arĩa maratwara ngari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona wega, namo ona mationaga wega. Hĩndĩ ya ũrigiti ũyũ arutwo kuma mathukuru marĩa marigicĩirie itinga rĩrĩ onao nĩ mathũrimĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtugĩ, Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.